Ndagitari Ngigi haha. Ndagitari. Thank you muno ni gutucerera. Geithia mwiroreri witu. Mwiroreri witu ndi mwega na ndakugeithia muno Ndagitari Ngigi. Ndumaririkani ukoragwo kuno ngoragwo thibitari ya Maragwa medical specialist kuria mwena wa Murang'a County na mwi welcome. Ndagitari Ngigi niwe urugamirire thibitari ya Maragwa District Hospital niwe superintendent kuo tondu mana mamundu magira ciuria nyingi na ngwihoka ni munyitaga anja ciakwa. Namba ya thimu ni ndimuheaga ona kuria mukumukora tondu ni njui kwi maundu mangi utangihota kundumira kiuria giaku kuria. Ndagitari atumia manjirite no nginya twariririe uhoro wa gutengera gwa thakame na ni wega muno tondu thina ucio ni muingi muno ni muingi muno niguo ndirenda twariririe umere wega hypertension ino ri kana high blood pressure ino ri niki gutengera gwa thakame kana riria mundu eragwo ngoro ni irahura muno ni riria thakame yathimwo kuria ikonekana mwena wa iguru ni ikiritie mililita 140 na mwena wa nathi igakorwo ni ikiritie mililita 90 tugaga 140/90 hindi yo mundu aikarite thi na ingicokerwo thutha wa mathaa matandatu ikoneka bado irio iguru wa 140 na wa 90 no iria muno ihuthiragwo ithuĩ twĩ kũrĩa thibitarĩ nĩgetha tũmenye biũ mũndũ ena pressure tũmĩtaga ambulatory blood pressure monitoring. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio agĩe nĩ gũikara thibitarĩ amonitwo mathaa 24 nĩguo tuone kana blood pressure ĩyo nĩ ĩgũcenjia kana nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ. Nĩguo na nĩkĩ hihi kĩratũma thakame ĩno ĩteng'ere nĩ harathũkana? Nĩ njuge andũ arĩa aingĩ mũno maroka kũrĩ ithuĩ thakame ĩrĩa ĩrateng'era nĩ ya mwena wa na igũrũ na etagwo primary systolic hypertension kana essential hypertension. Ndioĩkaine ĩrehagwo mũno nĩkĩ no ningĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga risk factors. Andũ arĩa aingĩ maroka na thĩna ũcio twarora mũno tukona nĩ andũ arĩa hihi mangĩkorwo marĩ atungu tugaga body mass index yao ĩgakorwo yumĩte nja wa ĩrĩa normal again uko between 20 na 25 igakorwo ni ikiritie hau. Andu aria angi marwaraga thina ucio wa blood pressure ni andu aria mendete kuria cumbi muno agakorwo muthenya ni araria cumbi makiria ma gramu 6 o muthenya. Andu aria angi tui ni maragia na thina ucio ni andu aria mendete kuria red meat tondu ina concentration nyingi ya kindu twitaga low density cholesterol iria depositagwo thiini wa mwiri no ndirateithia mwiri. Kwoguo ni turona undu ucio andu akunywa njohi still mena risk nene ona mundu uri ura smoke. Kwoguo primary waiganira ni mikarire itu u smoke kuria cumbi gukorwo wi munene tundu tatu iyo itagwo essential hypertension kana primary iyo ni risk factor yayo. No gitumi hasa gya gutuma mundu agie na thina ucio no kiratuirio na science ire ikwironania ni kuri genes ingituma mundu agie na thina ucio ni ma identify imwe itagwo interleukin 17 ikoneka test stimulataga interleukin ingi temwe na 6 na igastimulate nyamu ingi twitaga tumor necrosis factor. Nyamu icio ni interfere na mikiha no itume igie na inflammation kana mikiha yecenjie igathi uguo igatuika ni gutuma thakame thi iguru. Tondu mechanism iyo ya thakame guthi iguru ni mikihere ya kuria tumitaga peripheral vascular resistance. Mikihe karega gwitikiria thakame guthi na muno ni arteries turariririo horo mikihere twaraga thakame kuria ciĩga-inĩ cia mwiri. Riu mikihe yaremwo pressure igathi iguru tondu mikihe ni agie kwihinga tumitaga vasoconstriction kana vasodilatation igakorwo mechanism iyo ni iragia na thina. Na tondu ni wakiuga horo wa primary ni kuri secondary ni kuri secondary hypertension no iria nyingi niyo primary 90% andu mokaga kuri ithuĩ mena iria essential. No ni kuri secondary hypertension 5% iyo ni iri known cause na muno andu aingi mokaga kuri ithuĩ mena iyo ni murimu wa higo. Kwi mundu ungiciarwo na thina wa higo tongi twitaga polycystic kidney disease
kwĩ mũndũ ũngĩciarwo ena thĩna wa higo tũngĩ twĩtaga renal artery stenosis. Yani mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga thakame higo-inĩ ĩkorwo nĩ stenosis, nĩ kuga ndĩra dilate, ndĩra open na ndĩra constrict. Andũ acio no makorwo na high blood pressure. Ndĩrarama, ndĩrakundera ĩrĩ o ũguo. Na tũmbagia kũmona me ciana. Okay. Na rĩu nĩ kũrĩ ya kuma mũciĩ hereditary kuma cũcũ wanyu? Nĩ kũrĩ element yo gwetire ya genetic, nĩ kũrĩ family history ya essential hypertension, ĩgacoka rĩu ĩkawacenwo nĩ environmental factor icio ndagweta, mĩrĩre, mĩikarĩre. Kwoguo family history is an important factor. Na rĩu rĩ nĩ kũrĩ hypertension na nĩ kũrĩ hypotension. Ta tũtarĩrie icio igĩrĩ nĩ irĩkũ na nĩ irĩkũ common? Area common nĩ ya thakame gũthiĩ igũrũ, na nĩguo njugire systolic, nĩ kũrĩa twĩtaga systolic ya mwena wa igũrũ. Mũndũ angĩthimwo nĩ handĩkagwo mwena wa igũrũ yuma 140 kana makĩria, ĩyo rĩu nĩ systolic hypertension. Ĩno ya mwena wa thĩ ĩngĩũka 90 and above tũkagweta diastolic hypertension. Na thĩinĩ wa ĩno diastolic neo systolic nĩ kũrĩ stages. Stage 1 nĩyo ĩ 90 gũthiĩ nginya harĩa he 100. Nayo mwena wa diastolic, naguo mwena ũrĩa ũngĩ gakorwo ikuma 140 gũthiĩ nginya 159. Ĩyo rĩu nĩyo tũreta stage 1. Stage 2 hypertension, mũndũ ũrĩa blood pressure yake ĩkoragwo ĩrĩa ya systolic 160 and above, neno ĩngĩ ya diastolic is above 100. Na nĩ kũrĩ stage 3 hypertension. Neo nĩ ta severe type, tondũ egũkorwo ena above 180 mwena wa systolic, na neno ĩngĩ gũkorwo above 110. Koguo nĩ kũrĩ categories. Nĩ kũrĩ na categories. Na rĩu tondũ harĩa nĩ ũkũgwetete mũthemba ũcio ũmwe wa primary nĩ ũrĩa nginya ciana nyinyi iragĩa rĩ, ta twĩre hihi nĩ mũno maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa high blood pressure? High blood pressure general population nĩ nyitaga andũ othe, no women are more predisposed. Nĩ tondũ atumia marĩ kaingĩ gũkĩra athuri arĩa maroka na mathĩna macio ma high BP. The other factor nĩyo njugire obesity, gũkorwo andũ marĩ atungu. Ningĩ nĩ ũndũ wa production ya exogenous hormones ta estrogen, mũndũ nĩ arariteini maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na cumbĩ, ũritũ ũcio no ũtũme pressure ĩthiĩ igũrũ. Ningĩ nayo mĩaka, o ũrĩa tũrathiĩ kũgĩa na andũ aingĩ akũrakũrũ, elderly population, risk ya hypertension noguo ĩnenehaga, tondũ mĩkiha ya andũ makũra nĩ ĩgĩaga kĩndũ gĩtagwo atherosclerosis. Kwĩ mĩkiha ĩkoma, ĩkagĩa na calcification, ĩkagĩa na deposit ingĩ twĩtaga plaque, cikagiria thakame ĩhote gũcirculate. Na nacio ciana ici nini, twana ta twa gũciarwo, hihi nĩ tũnyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ na tũngĩka atĩa tũmenye, tondũ gatiĩkiuga? Ona ciana no inyitwo nĩ hypertension, ona percentage yo between 0.1 to 3% ya ciana nĩ iragĩa na thĩna ũcio wa hypertension. Nayo cause ĩkoragwo congenital. Ũguo gwetire no akorwo mwana ũcio he gradi ĩkoragwo harĩa igũrũ wa higo tũmĩtaga suprarenal gradi. Ĩyo no ĩkorwo ĩna thĩna, he kamũrimũ kagĩaga ho twĩtaga pheochromocytoma. Akorwo nĩ araproduce type ya neurotransmitter ĩtagwo adrenaline, neyo nĩ ĩtũmaga mĩkiha ĩkorwo na thĩna sympathetic of activity. Koguo BP yake no ĩthiĩ igũrũ. No ĩthiĩ igũrũ. Kana stenosis. Stenosis iyo ya mĩkiha ya gũtwara thakame higo-inĩ. Koguo ona twana tũtũ twĩ tũnini, tondũ rĩngĩ twahota kwaga kuona dalili, nĩ wega wathiĩ kiriniki ya mwana gakarorwo. Nĩ tũrikomendete ũguo atĩ ona mwana nĩ agĩe rutinĩ gũcekwo blood pressure, especially angĩkorwo nĩ high risk. Tondũ gwĩ ciana iciaragwo inene tũmetaga macrosomic, gwĩ ciana iciaragwo na congenital malformation icio ndagweta, ona no akorwo na malformation ya mĩkiha ĩrĩa mĩneneku wa thakame thĩinĩ wa ngoro ĩtagwo coarctation of the aorta. Angĩkorwo na tũthĩna ta tũu, BP yake no anjĩrĩrie gũthiĩ igũrũ ona mũnini. Koguo nĩ wega kũmaceka. Na nĩ ũgwati ũrĩkũ mũnene mũno ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũyũ rĩngĩ ũrege gũthondekwo? Ũgwati ũrĩa wĩ hau nĩ atĩ hypertension ĩngĩ uncontrolled kana yage gũthondekwo nĩ cause nene mũno ya morbidity kana kuonjia mũndũ ona gũkua. Na complication ĩrĩa most common tũrona nĩ nyamũ twĩtaga cerebral vascular accident. Na ĩrĩa common mũno nĩ ischemic type. Hĩndĩ ĩrĩa mĩkiha ĩrĩa ĩrehinga ĩkĩhingaga, BP ĩngĩthiĩ na mbere gũthiĩ igũrũ na ti controlled, nĩ encourageaga
mathina mangĩ thĩinĩ wa mĩkiha. Mũndũ no agĩe na hemorrhage, angĩgĩa na hemorrhage thĩinĩ wa mũtwe ekũgĩa na stroke. Clot no yume thĩinĩ wa ngoro ĩthiĩ ĩhinge mũkiha ũrĩa twĩtaga middle cerebral artery, nĩguo ĩthiaga mũno wĩ mũtwe, mũndũ ũcio agĩe na ischemic stroke. Wone nĩ ahũgũka kanua, guoko nĩ kwarĩmwo nĩ gwĩka ũndũ, nĩ tawoja. Mũndũ no ore maitho, tondũ nĩ affect maitho, tũmĩtaga retinopathy. Higo no cigĩe na thĩna, na nĩkĩo andũ aingĩ magĩthiĩ gwĩkwo dialysis, tondũ nĩ ĩkũ damage basement membrane ya higo, ĩgirie ĩhote kũ function, mũndũ ũcio akerwo na acute renal failure kana chronic renal failure nĩ ũndũ wa hypertension. Nayo heart attack no ũgĩe hihi kũgerera mũrimũ? Nĩ ĩkocaga mĩrimũ twĩtaga coronary artery heart disease. Pressure yo ũguo ĩrathiĩ igũrũ na deposition ya plaque na mĩkiha ũguo ĩranarũ, thakame ĩkaga gũsupply wega thĩinĩ wa ngoro. Na thĩinĩ wa ngoro, mĩkiha ya ngoro tũmĩtaga head artery supply, ndĩrĩ kĩndũ gĩtagwo collateral circulation. Ũguo nĩ kuga thakame ĩngĩbloka mũkiha ũcio ndĩhotaga gũthiĩ handũ hangĩ. Kĩga kĩu kĩa ngoro gĩtingĩhota kũget blood supply kuma handũ hangĩ, koguo nĩ gũkua gĩkuaga, gĩtagwo myocardial infarction. Rĩu gĩakua hĩndĩ ĩyo kĩragĩa na ischemia, mũndũ nĩ aturagwo mũno, tũmĩtaga angina pectoris. Na njoke ũrĩo hau ha ũndũ wa ngoro ndirikane, he mũndũ ũngĩ waigaga atĩ ngoro yake ĩranenehire, ĩrahana ta yagĩa maĩ. Hihi no pressure ĩrarongoreirie kĩndũ ta kĩu gwĩkĩka? Nĩ kũrĩ andũ magĩaga kĩndũ gĩtagwo hypertensive heart disease. Nĩgetha ngoro nĩgetha ĩhote kũhũra na hinya ĩgĩpump pressure ĩrĩa igũrũ mũno, peripheral vascular resistance rĩ, muscles ciayo cikaneneha. Akagĩa na kĩndũ gĩtagwo left ventricular hypertrophy. Ũguo nĩ kuga muscles icio nĩ cianeneha, ngoro ĩyo rĩu ĩkorwo nĩ yarama, tondũ ĩrageria gũtindĩkana na pressure ĩ igũrũ mũno. Ũguo ĩyo nĩ common, we are seeing it, nĩ ũndũ andũ acio marega kũnyua ndawa kana matũkĩte thibitarĩ gũcikirinwo mamenyeke mena hypertension. Nĩguo. Na rĩu ona hau twakinya ha gũthiĩ kũrorwo kana wĩna hypertension ĩno rĩ, nĩkĩ ngũigua kana nguona nĩgetha nyone nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthimwo? Hena symptoms? Symptoms cia hypertension, ĩmwe yacio ũngĩkorwo ũkĩigua mwĩrĩ nĩ ũranogerera, ũkorwo nĩ ũraga toro ũtukũ, ũkorwo nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, na nĩ tũrona andũ aingĩ magĩthiĩ gũthondekwo tarĩ arthritis, tondũ nĩ kuga nginya gũkũ joint nĩ kũratura, nĩ kũraganda, nĩ ndĩraigua thiũrũra. Nĩ wega gũthiĩ gũcikirinwo hypertension, tondũ nĩ tũrona andũ aingĩ marathiĩ mawĩra-inĩ mao, na ndareciria nĩ mũrwaru, agĩthiĩ gũcekwo ũgakoraga blood pressure yake ĩ igũrũ mũno. Koguo large population ya andũ mathiũrũrũkaga makĩrutaga mawĩra nĩ magĩte kũmenya mena hypertension, tondũ ndariri ciayo in the initial stage ndĩkosagi a lot of pain. Andũ aingĩ mokaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũturwo, no nĩ wacio ũraigua athiĩ eka ũndũ ũtagĩrĩire. For example, agĩkorwo na BP uncontrolled, athiĩ mũgũnda na thuru atindi akĩrĩma, kana anjĩrĩrie kuoya makũnia maritũ ma cukari, o rĩmwe agĩkinya hwaĩ-inĩ ũkaigua erwo nĩ agĩa na stroke. Rĩu amwe mana diagnose at that stage of complication. Hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrire piũ. Kana mũndũ ũrona maitho matirona wega, nĩ wega gũcekwo blood pressure handũ ha kũra maitho, tondũ egũthiĩ ũguo maitho macio magĩe na hemorrhage, injury, aremwo nĩ kũ function, aremwo nĩ kuona. Na hihi njagĩrĩirwo nĩ gũthimwo thutha wa kahinda kaigana atĩa? At least nĩ ũndũ ũrĩa mũrimũ ũingĩhĩte mũno, tondũ prevalence yaguo nĩ over 30% of the population worldwide mena thĩna ũcio wa lifestyle disease wa hypertension. Na nĩ ĩmwe ĩrĩa leading cause ya morbidity na mortality. Worldwide nĩ ĩra cause over 10 million deaths. Koguo ũrĩa ingĩ recommend nĩ atĩ mũndũ nĩ wega gũthimagwo at least monthly, nĩguo tũkorwo na idea trend ya blood pressure yakwa ĩhana atĩa. Na macini twĩ nacio, thibitarĩ ciothe ina macini cia gũthima blood pressure. Nĩ wega mũndũ akĩhĩtũkĩra hau agathimwo, akarorwo weight, nĩgetha tũhakikishe ndara develop mũrimũ ũyũ kana risk factor ici ingĩ itira accumulate, na aka-advise mũrĩre wake. Tondũ andũ mokaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrwara, no matiroka gũ seek advice. Nĩ atĩa ngwĩka ndikarware nĩguo mage nĩ gũka kwamba kũrora? Tondũ kũgitĩra nĩ wega gũkĩra kũhonia, na mũrimũ ũyũ kĩrĩa incubation period yaguo nĩ nene mũno. Mũndũ no akorwo anjirie kũ develop blood pressure over 5 to 10 years ago. Hĩndĩ ĩrĩa ĩroneka ĩ igũrũ, ti kuga nĩ hĩndĩ warwara, tondũ mwĩrĩ ũcio wanjĩrĩirie gũcenjia tene. Koguo korwo mũndũ okĩte tene
ni wega na mundu diagnose na murimu ucio treatment is almost a lifetime. Ona niguo ngwenda kuria atiriri hau waheo ndawa kunyua nginya guthira gwaku nao haha ndawa ici na guthimwo ri nituge ni ndoka guthimwo mari mahana atia? Mirimu yo na ni communicable disease thirikari tunemetekeire serious na mirimu yo currently ona kuria gwitu county itu andu matirachanjwo matirarihio tondu tura encourage andu guka ona ni turathie kumeka screening makanithina na mashukuru ni tukona outreach programs kuria county itu ya Murang'a tondu ni turiaraizite gweterera andu aya moke meguka mena stroke mundu angiuka na stroke akome gitanda-ini wira uria urutagwo hau ni muritu muno tondu ni ararikwa ya kugarurwo ndaregarura ni ararikwa ya kuheo irio na mubira ndarahota kurihe no agie na ironda no agie na mirimu ingi ya bacteria akoma hau nituike septicemic a complicate mundu ucio no arikwa ICU services na cigoro muno. Koguo the best approach ni yo gukorwo twi proactive tugathie kuria mashinani tuka engage communities na tuka screen andu aitu tukamenya ni uriku wina thakame ratengera tukamwambiriria ndawa tene na ningeneire andu akuria gwitu county ya Murang'a tondu ni mokaga muno thibitari ona twameta guthie outreach program icio ni mokaga muno koguo ni turahota kumenya mirimu iyo and we are proud tondu ni ithu twina the largest proportion of elderly population is one of the counties in andu mena higher life expectancy. Ni mucokereirie tondu Murang'a ndirari uguo riu uratwira thaisi kwanza hau muno high expectant no njuri atiriri kuguo ngiuka guthimwo murimu uyu wa high blood pressure kuguo mukwamba kundora uritu wakwa uraihu wakwa na riu anga ni cholesterol nigetha niyo mwitaga BMI niyo waiga body mass index cholesterol levels weight tuguthime blood pressure na tuku advise mirire na tutanathi hamirire tondu ni wega ninge tumenye uria tugukorwo tukiria ri gwa kahinda-ini gaka ri ukirora ona ngoro ni kwanyu county-ini kana na Kenya yothe kuringana na ugi waku ri ni tandu aigana gategate kaigana mangikorwo ati mena murimu wa high blood pressure. Kwi baseline studies cirekwo ni andu metaga Healthy Heart Africa Foundation na makoiga about 45% of people who are living with hypertension have not been diagnosed. Tondu andu acio maikaraga kuria rural areas na aingi ao tondu wa kwaga guturwo tondu tuthina turi araigwa ni tunini ona ringi agatorwo tuko ndaramenya ni pressure rathi iguru aganda maguru areciria ni arthritis koguo na manyua ndawa iria cia over the counter iria itari cio na anyua ndawa iria ona no worsen situation iriku niguo ningi growing population ya andu ingi akuru me kuria rural areas koguo ni turamenya iyo ni risk factor ingi ya gutuma mundu agie na atherosclerosis mikihayo ituike ni rarema go comply na pressure ya thakame ithi iguru. Koguo awareness level ni very important nigetha andu aitu moke tene mekwo check up ma advice na mirire nigetha tunyihanyihie murimu ucio wa high blood pressure tondu no igwa ni murimu ni nani communicable yes no mundu warwarari eguthondekwo for a very long time niguo na riu ri tondu no agitwendete yo no tenderuku munene na ndina mandirehoka mwiroreri witu ni arathikiriria na ciuria cianyu manye ciothe ciukaga thimu-ini ino kugu korwo ngicirora ciothe nigetha iria ndagitari kuhota gucokia no ngoro tabarire-ini ino ona eno ingiroka turi ambagiririe na gwamba gucokia ciuria ciganona iria muroririe tabarire we rathirire okorwo hena kiuria nyandikira 211 kana rurenda-ini no wirorere tabarire eno ya Kameme TV kugerera www.kamemetv.co.ke yothe kuma kiambiririe nginya kirikiriro ni gukorwo kimiona yothe werorera hangigia na kiuria ri kana kaundu ngienda tumenyeri no ko kundumira no utume na Facebook Kameme TV Kenya kana utume na nie Wakarura wa Manyara kana Twitter Wakarura @Phyllis_Manyara kana Kameme TV Kenya kana Instagram @Wakarura wa Manyara kana Kameme TV 1 na ninge ndumiriri ona watuma he 21182 ciothe cikuingira hana ndagitari ni aricokagia tondu kwina ciuria nyingi muno ciukite na nyingi tuticoketie koguo no tugucicokia tutiriganirwo ndagitari tera riu mwiroreri irio iria agirirwo ni kuria kana na murimu uyu wa high blood pressure kana ndari ni undu muhuthu muno tondu ni turamenya risk factor iria nene muno nicio ndagweta ko ni cumbi tugaga mundu ahuthire a pinch of salt ndwagire ni kuria cumbi makiria ma gramu 6 muthenya na hihi we ni mwithi kana ni uruganirio na irio kana wenda gwekirwo irio-ini tondu turia cumbi tugicagiriria mucamo waguo niguo na mucamo tiguo irio koguo tiwega kururia irio cumbi
kana kuga itina cama ciumbe tuongerere ungi ciumbe wa kuongerera ni muru muno niguo ratuma cumulatively niguo ratuma pressure ibe iguru niguo tondu tiga ni ugucagia mai na higo nigeragia kugitira ciumbe ndukoime mwiri muno nikio urona thina ucio tukigweta retention ya ciumbe nayo kariteini mai kindu kiria kingi turera andu ni ati ni wega kwa avoid kuria irio iria twitaga high calorie diet too much ni twendete carbohydrates muno no riu uria ireka cia kinya kuria mwiri ni undu ni turaria cabaci muno ni turenda ngima ni turenda githeri tukaga kuongerera tumarenge hau tukaga kuongerera ngwaci na nduma andu riu mwiri wa kinya haria ni undu watwika challenged inirikagarura nyamu icio rigacitua maguta na maguta maya maingi ni low density na low density cholesterol ndikoe na bata muno thiini wa mwiri kwoguo andu acio ni mara complicate to ni mikihe mathie maguta ma deposit ku mikihe agatwika naro pressure igathi iguru kwoguo ni undu muhuthu kwenikareja andu kuria irio icio slow foods kwenikareja andu kunyihanyihia cumbi white meat ni njega nguku kana thamaki tunyihanyihie iria ingi twitaga red meat kana iria ina a lot of low density cholesterol na ni wega ku exercise tondu nigetha unyihie maguta maya na weight ino ni wega guthia kwa tucietaga aerobic exercises kana isometric exercises. Isometric ni waigire muithikiri kana jogging, walking, Gutengera. swimming ne nyingi muno uria guthambira uria jog uria walk andu aya kuru tondu tutigukenda makigwe magitwara muithikiri acio tumera walk for about 30 minutes in a day ni guteithia kuguithia blood pressure no ria uranyua njohi ni wega kumenyihia na thigara ti njega na high blood pressure ti njega kuguo na kaba ugerie utige kwanza ungikorwo ringi ni unyitetwo ni murimu uyu already ni wega uguo miroreri wakwa ngwihoka ni wandika tuindo tuu tuothe cumbe muno muno niguo ndagitari raiga tutiganane naguo no uhuthire hindi ria uraruga wikire kanini no uyu ungi wa kuongerera irio-ini niguo turerwo tutiganane naguo na hanini hihi ndagitari cukari ni turabatara gutigana naguo tondu ni tanini nemetwo kuutiga ona kunyihanyihi sucrose ni tuge gwe sukari maita mere gwe sucrose na kwe glucose sukari uria ukorwo na thina muno ni uri highly refined highly refined sugar ni umwitaga icing sugar kana umwikiraga keki-ini ona ni urongererwo kuria mitu-ini imwe sucrose uria ikaga ndithiagwo iukaga ingirite thakame-ini tondu nigetha glucose itonye thiini wa thakame yaku haria raini-ini yaku ya nda he enzyme ikoragwo ho tumitaga alpha glucosides. Glucosides ino niwe convertagi glucose to sucrose yaingira thakame-ini ningi gathie mwena uria ikamicokania igatuika glucose. Riu thina uria ukoragwo wiho ni ati hindi uraria kindu kina sucrose enzyme iyo ndiri wira uramihe tondu sukari ucio gukohitukite tondu ni highly refined uguthie direct thakame-ini riu ungigia na loading nene ya sukari ucio ni ukugia ini rikuremwo ni kuthia riu cumulatively mundu angigia na sukari muingi kwanja kugia na kindu twitaga glucose intolerance riri ringi athie into a stage twitaga pre-diabetes wathimwo sukari waku ugakoragwo wi above 7 urete 11 ugacoka ugathie uguo ugakihituka 11 riu mundu akerwo ni agia na sukari kuguo muno sukari toyo ukoragwo wi keki-ini ni wega kutigana naguo kana kurio kanini ni tuge ti wega gutwika every time urenda indo icio ciracama wega tondu andu mawendeire mucamo no ni waigua sukari ucio ni highly refined uyu ungi uria ukoragwo nduma-ini na ngwaci-ini na marenge macio ndiragweta witagwo cietagwo slow food tondu ina sukari ucio no nduraiguigua tondu nduri na mucamu no wiho riu icio ciathie thiini wa nda cioyagwo kahora tucietaga slow food tondu iratikwo thiini wa mwiri kahora that means ni go supply energy yacio kahinda karaihu na ni igukuiga wi healthy ihinda inene na ni ikuhe ini time na hindi ino turaruga cai ri ni wega twikire sukari hindi ria cai urahio gicamuka kana twikirire gikombe-ini kana wagirire ni gwikirwo wi haria riko tondu wona wekira gikombe-ini ni turacamia muno sukari turacamia muno tugekira muingi tondu turenda kunyua mucamo in the process sukari uyu no aigua wakinya haria akoni sucrose ugukokirite utonye thiini wa thakame riu enzyme iria yage kuona wira wa kuruta wa kugarurania tondu hindi no iraugarura ni iragiria ona ndawa imwe tuheaga andu cia murimu wa sukari citeithagia hau area ya kurora enzyme kau karia kara convert glucose iyo uraria to sucrose
Biribiri no gai njuru wina high blood pressure? Biribiri ndiri na direct relationship na high blood pressure. No gikorwo na factor ingi tondu gukira andu magia mirimu ya nda, gastritis, angimenyera kuria biribiri muno ni ekwanjiriria kugia na kindu ta dyspepsia, no kage thibitari kuga ni araigua nda yake ta nyimbu, ni araigua tena gas nyingi nda, na andu aria mendete biribiri ni tumeraga tuga kumiria ika. Atukanie na kindu kingi irio na indo ingi ni undu tutikwenda kugia na mirimu ingi yaga thiini wa nda. Ta tucokerithirie ringi high blood pressure wa thimo ri iria normal ni kuma igana ria ki iguru wa ki, na yahituka hanari ni ugubatara guthi thibitari. Mundu angithimwo blood pressure tugaga sitting uikarite thi uguo njikarite ikorwo ya above 140/90. 140/90 ni wega irorwo after 6 hours. Ingirorwo thutha mathaa matandatu ningi thimwo ikorwo ya above 140/90 ni wega guka thibitari nigetha urorwo ni ndagitari. Grupu yo andu acio makoragwo me hau 140-ini, iyo niyo turoiga niyo tugire ni pre-hypertension kana stage 1 hypertension. Mangirumirira murire mwega wa irio ona no mage kunyua dawa na pressure yo icoke wega. Riu kiaririe mwiroreri witu tukirikiriria umwire kaundu kau ungienda amenye nigetha igitire. Ni wega mwiroreri witu kumenya ati murimu wa high blood pressure ni uingihite muno, na andu aingi maroka thibitari riria magire na stroke kana riria agire na thina wa higo kana riria orire maitho. Koguo ti wega gwetagirira nginya riria ukaigua dalili cia murimu ucio tondu ni wihithaga muno, na dalili ciaguo ni iracenjia muno. Tundu turia turonania tugakorwo ni tundu tutangituma uigue wina undu wa gutuma uke na ihenya. Ni wega guthia check up, ugacekagwo blood pressure yaku, ugacekwo urito waku, ukamenyeka kilo cia kura cigana, na no tuguceke nginya maguta maria me thiini wa mwiri, cholesterol tukona ikinyite level iriku. Ningi ni wega gucenjia mirire, tutuike andu a kuriaga irio iria balanced, na irio icio turoiga cietagwo slow foods, tondu ni turenda miri itu ikorwo healthy. Ndikagie na accumulation nene ya maguta macio ndagweta metagwo low density cholesterol, matiteithagia muno mwiri, no ni matumaga mikihe kundere, na no marehe thina wa ngoro, no marehe thina wa pressure na mirimu ingi mingi thiini wa mwiri. Mutumia mundu mugi ni akiurie kaga riria heo ugitoi wa ndagitari, koguo itemi riu ni riaku. Okorwo no waigua hau hanyu hena kambi na ni kurathimanwo gutengera gwa thakame, murimu wa sukari, urito waku, uraihu waku, guthuka uthiurorwo, na tondu ni wakiandika namba icio ri igana ria 40 iguru ria 90, nigetha wathimwo ona wewe mwene utokamba gutaririo ri ni ukuona hihi iguru thi kana ni njega, nigetha ugicoka kuoya ikinya riu ringi ria guthi thibitari ni ui haria uri. Ni tukurikiriria hau tugicokereria ndira tucokererie na thiriga.